I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Yeah. I have given my message of condolence to Honorable Lene Kiviti. Ino nio riboti ya ica ikuhĩ ya aikari a kaunti ya Embu makiugĩrĩria mũtongoria iria yeyumĩririe wakana kiumia gĩkĩ rĩrĩa aikari a kaunti ĩyo maregire gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto iria ĩrarĩ thomwo nĩ Minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi hĩndĩ ya mathiko ma mũriũ wa ũrĩa warĩ Senator wa Embu Lene Kiviti. Rĩu tirio rita rĩa mbere aikari a Embu maugĩrĩirie na kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto amutarĩki 16 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra Peter Kimani ta mũthikabu wa kana wa diocese ya Embu. Aikari nĩ maugĩrĩirie President na kumuhe ihinda iritũ akĩrekereria ndũmĩrĩri yake. Katika mambo ya matibabu, jana tunazungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu. Kumana na kuongerereka kwa mũtugo ũyũ, rĩu aikari na atongoria amwe a kaunti ya Embu nĩmeyumĩrĩtie makĩmenereria mũtugo ũyũ makiuga wona wathiĩ na mbere, aikari nĩo makũgũthwo igũtha rĩa kwaga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hata ukisikia kuna watu wanakuja kuleta makelele, ni mzuri muwe mkijua hawa watu wanakuanga important, ndio wakuja kuleta nini political strife in this county. Sisi wenyewe watu wa Embu sisi ni watu very peaceful. We respect the government, we respect the president, we respect anybody who is in authority. It is clear these actions are going to deny us development going forward. And we as a people of Embu are going to stand our ground and say that going forward, we will not allow leaders to be the ones who are manipulating the people and organizing violence and denying us the development that we deserve. Aikari aya oho ni mamenereirie mũtugo wa atongoria amwe wa gũcũngĩra ngũĩ na njĩra ya gũtũma nyanake ithararie mĩcemanio ya atongoria angĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kwenyenya thayũ wa kaunti ya Embu o hamwe na bũrũri wĩ wothe. Maneno ya kuja kupigia viongozi makelele, watu wakome kabisa, watu wakome. Na ule anatumia pesa kubeba vijana wakuja wapigia viongozi makelele, au ni andui ya maendeleo ya Embu County na Kenya mzima. Going forward, ni lazima tujue ya kwamba siasa zimebadilika. Zile siasa zilikuwa za viongozi kupanda juu ya magari na kupiga kelele zimebadilika. Siasa iliyopo sasa ni ya mwananchi kusikizwa na kufanyiwa kile kitu amepromisiwa. So I think going forward ni lazima president yeye akae chini na watu wake na wamwambie ukweli. Ciĩko ici cia andũ kũgĩrĩria atongoria na kũmũrũrũka mĩcemanio-inĩ yao ikoretwo ikĩyumĩria kuma mweri wa 7 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa atongoria mathire mũgarũ na uge wa mũingĩ na makĩhĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa wacokire gũteanĩrio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũingĩ ũte mwĩhoko na atongoria ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.